holiday no. Yes. Nitukoretwo tukiarĩrĩria maũndũ ma mbeca right from the beginning of this year. Na nitwarangĩtie tukoretwo na session cigana na mwari wa ng'ethe. Okay. Na it is very good ni kwiragwo ati mugene mutare na andũ atukoretwo tugitara ri tura hope makoretwo magituthikiriria wega niguo and it's about time I exercise maũndũ marĩa tumatarĩte niguo holiday no ri ikoya turning point niguo tondũ in the past nituonete andũ aingĩ makoretwo maika many financial blunders irera ma cost in the new year ugo tura hope toti turaingira exactly in the season ya holiday tutiki take a break twicirie wega tu reflect maũndũ marĩa tuthomete niguo twakinya hindi ya holiday niguo twote kuran as per kaga guikara as per maũndũ marĩa twarecommendire niguo January yoka andũ matikona a monster niguo maica magathii na mbere ũrĩa magĩrĩire ciona igacoka thukuru iria ciagĩrĩire bills no ikarĩhwo gutire kuga January ni ngumu andũ marecia January nĩgakorwo thiĩte holiday ndirathama January ĩrĩ oho nditwetereire na iratororera from meeting ndamona inyuĩ niguo ĩraria ũguo tũra hope this time round yes people are going to be much wiser thini wa mihũthĩrĩre to thigũkũ nĩ ũka nethire ona ithuĩ no twakorwo tũrĩ ho kinya January thigũkũ nĩ gũkorwo ĩtarĩ ho ũguo January tũtikibange wega nĩguo gwakinya hĩndĩ ĩrĩa nĩguo tutikanae gũkorwo tũgĩthiĩ through suffering ũrĩa tuonete in the past andũ aingĩ January nĩguo manjia kwendia ngari ciao nĩguo marĩhe school fees aingĩ nĩguo mahingagĩrwo manyũmba mao aingĩ nĩguo ciana citahota gũcoka thukuru angĩ magatuĩta fake friends you see aingĩ magakorwo suicide no maũndũ marĩa megũkorwo mathiĩte through kwĩna mũndũ thaa ici tarĩ mũrwaru handũ no January agakorwo mũrwaru na to mũrimũ ũrĩkũ ona ũkorwo na AIDS na thaa ici ndarĩ kwĩna mũndũ January ũgakorwo na AIDS no thaa ici ndarĩ na kwĩ mũndũ January agakorwo athĩnĩte piũ na thaa ici ena mbia no ngĩtuhote ku differentiate maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gwĩka thaa ici marĩa especially megũtũhe certainty ya maica maitũ even in the future a season at a time na gwakinya hĩndĩ ĩyo rĩ twakorwo twĩbangĩte wega angĩkorwo andũ arĩa tũrarĩria ũmũthĩ nĩ mayathi tũthikĩrie kuma January rĩ nĩ maramenya mũtaratara ũrĩa tũkorwo tũkĩaria na kwĩbanga kũrĩa mũndũ agĩrĩirwo kwa kĩbanga na rĩu nĩ hĩtwo kũmenya no webangire na no ũtebangire kwĩragwo atĩrĩrĩ it is when the tide goes down that we get to know who was swimming naked rĩrĩa andũ mathiaga gũthambĩra kũrĩa Mombatha rĩ rĩrĩa makũmbĩ macio moka rĩ ndũngĩhota kũmenya nũ ũrathambĩra atarĩ nguo no rĩrĩa makũmbĩ marĩ matigwo andũ marĩ kũrĩa igũrũ matarĩ nguo rĩu na thaa ici arĩa matũthikĩrĩirie na makĩkĩra makiri maũndũ marĩa twamerire tũkuona magĩkorwo na ihinda rĩega mũno rĩa holiday na ona gwakinya January rĩ ndũkona ta kwarĩ na holiday tondũ andũ acio nĩ makũhota accomplish maũndũ marĩa magĩrĩirwo accomplish January maũndũ macio tũkwaria thaa ici good yes ni wagweta kaundu ga bata muno ni tukamenya uguo ni kuga ni kaundu karia ukoretwo ugika ndure hau ni harito kidogo ni tricky na ndiwe kana no tuhote kuoerera kuria andu ndio makoretwo make mistakes na ni aratwirorera umuthi ni ukorwo gitwira kana kwina chance yake ya gukorwo wakioerera anything at least agitigire January yake haitakuwa ngumu kiambiria kia mwaka uyu ri ndaririe horo wa kindu gitwo budget formula okay rĩrĩa mbeca kwathondeka rĩ ũkwĩbanga atĩa nĩguo ũmenye nĩ irĩkũ ũkũhũthĩra nĩ ũndũ wa basic expenses maũndũ marĩa no nginya ũmeke nĩ irĩkũ ũkũ-save na ũci-invest na nĩ irĩkũ igũkorwo cia lifestyle ngiuga he budget formula ĩtagwo 25-50-25 okay 25-50-25 harĩ mũcara waku regardless of how much kana thũkũma ngiri igana kana ngiri 20 kana ngiri 50 ũngĩhũthĩra budget formula ĩno ya 25-50-25 ta makamuisho wa mwaka maũndũ marĩa ũbangĩte ũka-achieve na ũkama-achieve the first 25% ya income yaku rĩ yagwo nĩ ũkorwo ya gũ-save na kũ-invest okay the first 25% na ĩyo 25% ya gũ-save na kũ-invest rĩ ĩbreakagwo down na njĩra ithatũ njĩra ya mbere ya kiwango gĩa 20% ĩkoragwo kĩa emergency fund emergency fund ya rĩrĩ maũndũ mangĩ ũkorwo tabangĩire tarĩu ũgĩũka wĩra ũmũthĩ wahu ngari yaku ĩgĩgĩire na tire burst tugĩgĩe na tire burst ngari ĩyo ndĩngĩthiĩte na kũgũrũ no nginya ũgũre kũgũrũ no nĩguo ũkiumaga gwaku ndũkũbangire kũgũra kũgũrũ hau no emergency fund yũkagĩra wanyita hetwo maũndũ taingĩ mũno tũkaga maica-inĩ maitũ ũtaraba thimũ no ĩiywo rĩngĩ nĩ kuma hagũthiĩ harĩa ũpakĩte ngari yaku ũcemanie na andũ ũru nĩguo thimũ yaku ĩhurio ndũngĩhota kũruta wĩra ũtarĩ na thimũ thimũ ĩyo ĩrabatara ũkorwo na account ka emergency ũgucie mbeca icio na njĩra ũkũgucia nĩguo ũthiĩ ũgũre thimũ immediately on no replace emergency fund 20% nayo 50% rĩ nĩ ya maũndũ marĩa twĩtaga needs maũndũ marĩa we mwenyewe ta mũndũ ũtangĩhota gũikara ũtarĩ namo for example no nginya ũrĩrĩa no nginya ũrĩnyua nĩguo
no nginya ngo nukire rent ukirihe ogo wina mwana gwaku na batara ya kure na kunya na gwika maundu maria uko waginu gwika as a family needs icio ri wagunu ku ensure do spend more than 50% ya income yaku then wako kuhutia needs icio andu ngire me Kenya ri marahuvira kiwango kia 80% on needs mako matiratia mbeca cia gusave na go-invest tondu needs itherire ciguru muno twiragwo atiriri uka ensure do spend more than 50% of your income on needs na portion iratigara ri na nio twenda kwariria muno muthi ri ni ya lifestyle hau muno nona lifestyle na hau niho tukwa ngena thina munene muno makiria tondu andu matahota ku differentiate needs na wants. Needs niki needs togena maundu maria no nginya umeke macio ndina choice no nginya for example kuri yari ti option twina option no nginya uri no anyita ogo ni kuriha bill cia thitima gwaku ri no nginya na wakuriha to thitima ukirengwo yungi akuriha bill cia mai no mai mekurengwo kwi maundu maria uramenya macio ona ungikata no nginya urira okay ogo ni mundu kiriha rent ri to nginya kirihe no nginya ogo ni mundu ukona mortgage to nginya kirihe kwina maundu maria basic expenses icio no nginya wike hatuka muno ha lifestyle ri twarario ro maundu maria matari must no maria ungihingia ri maisha maku ni matuka comfortable reke ngwire o munani andu mateciragia horo waguo nikiuta tithing in church ni rwahurwo thimu ni mundu kura tu tithe mweri u acha to iyo ni decision yaku no rira wa tithe ri no igua mwiri waku wage na comfort ingi utarari nayo tondu wahingia kirikanio yaku na Ngai nima rira wathi kanitha ri guti mundu kura ndutite sadaka acha nwe wiraga tondu kwenda support wira Ngai niguo tuthio ndu ucio ngi thimu yaku muthi ungiuga ni ndikwenda thimu no gwenda iPhone 17 Pro Max uti mundu ukuhuriria no iPhone 17 Pro Max thaici ri ni 370 maite wanyita no gwitwa ka mbeca indi nacio ugutuma tuke comfortable kuri gambare maroraruta ugenda weterera 18 Pro Max ni roka no god imete no gure na no still gathimu kanini ka 10,000 ni itwa riaku maundu maria taraforcwo ladies mwathi salon ni umuthi no ugwa kwenda wikiro style ya 10,000 kwi mundu kwenda akikwenda style ya 20 kwenda ya 50 na damn these days ladies are spending as much as on 100,000 on wigs still on edition yaku no ti mundu akuforce ni guturia ha ti maundu mandatory no uratwa itua na hau ri no harokira kindu gitao holiday hau ni holiday ukagira no riu andu maratiga wika maundu maria must makari huthira mbeca ciao uru wakinya December ri mbeca ciao cia holiday ri maraciuta hari cia savings kaharia wagukira basic moga maisha no maya mbeca gatukanio ciothe wago ni gutwetu kuma January ningenda gwatwara ciana ciakwa Dubai kana ngenda gwatwara ciana ciakwa Mombatha kana ngenda gwathii gicagi na family yakwa na uke na budget no menye budget yakwa mwaka uyu ni ya 200,000 na to January ri aiko kwenda usevaga o mweri ri ngira bata usave ngiri 20 o mweri wikinya December ri mbeca ciaku 200,000 ri ciakwa cia available cia go spend over the holiday no rugo tigwa ndimekaga andu metagira makahuthira mbeca makahuthira wakinya December ria kurathio thiu gutaru thaa ici andu maranjia kuheo mishara thaa ici kwina andu maraheo mishara thaa ici kwi mundu kuya mbeca ciake ciothe handu ha kuriha rent eguthii holiday kwi mundu kuya mushara wake thaa ici handu ha kuriha loan eguthii holiday kwi mundu kuya mushara wake thaa ici handu ha kuriha handu a wira eguthii holiday kawani keiga kwi mundu ona kinya andu a nyumba ogwo ni your house girl ndumurihite no eno amba guthii na ciana ciaku holiday maundu maria ngoretwo ngiaririkia gospel yakwa ri the financial gospel yakwa irotetaga around a budget maundu mothe mako mena mutaratara mwega no wandike budget yu wamitikira ri na especially adopt budget formula ndago ya 25 50 25 maisha maku ni megucenjia to mbeca kucio ni gucitithukania muciari mugi thaa ici ri ni ebangite uhoro wa school fees ya January take turuthia ndora mandikitwo for example thaa ici no kama keto mushara ingi matieto makaheo ri mushara kaingira kaingiri kabuni henaga mweri 27 28 29 kuri mayego mweri 1 mweri 2 mweri 3 nima the only option ya employees agimene thaa ici ri ni kuya advance if employees not willing to pay salary yaku mbere ri no ile advance to ndure mushara na mushara waku ri ugucoka ukeri no kare go advance wa keiru no I call the fagire wega ku live within the means wakoro oendo wigirite mathire-ini andu aingi thiko kuini ri maspenda cash reo the menayo na magatamberera to credit cards
na thina wa credit card ni imwe ndugwa ruo akiro swipe no swipe ogo limit yaku ni 200 ri no swipe swipaga wathi handu hothe ogo supermarket no swipe wathi shopping mall no swipe wathi mukawa-ine no swipe thire no ureongerera na thire ureongerera ri uroka na interest ugikinya thire wa 200 ri ndukari hamemere ukaigua hena interest ya 50 nayo niyo ya disorganize January tondu riro kaja kuriha thiri ucio ni ukage na pressure nene muno ya commit your other normal expenses tondu wa ta mundu wage na loan na loan ru wakora ringi ukaroriha na mieri 3 ka mieri 10 na interest no uramiriha ya kwa disorganize ite tondu kuma ha uthie thiguku ri mbere ya guthie thiguku tamba wambe urevise ringi budget yaku ya thiguku niki ni mbia cia ndera kuhuthira thini wa kugura nguo ni mbia cia ngahuthira muno wa transport ogo ndira thigwikara mukana ni mbia cia na mukawa no gire kuriha mbere tondu ugikiriha mbere ona wina discount ogo ni shopping cia kwenda gwikari ugisho kwina kundu kuraheana ma discount ndugithi kuraheana ma discount ugure kuo na kwi kundu ura make sure atiriri ona kuhuthira points iria wakimitete over the year rege ogo ni ta ka 4 no kuhuthira point yo wakimitete ogo ni Naivas the same no she redeem at this particular point weke shopping yaku no gika shopping yaku ukiririkane ndukae weka shopping oi kofia mundu ungi tondu thaici niguo na andu maicindana maturori no wena iria nyingi turori nene muno makiria ikuite indo no indo cio ciarehwo na credit card ikuite indo na indo ciarehwo na advance ikuite indo na indo cio urareha na roni roiro wa sako ikuite indo na indo cio irarehwo na mbeca roiro microfinance mathina maingi magacoka gutukorera January to mbeca ku ciothe ciahuthikire ukona andu aingi makiingirwo nyumba ukona andu aingi maisha mao matuka so miserable for January unfortunately ugia uko ibangite wega wajirie mwaka waku uru ta makage mwaka ucio rikaga uru ugeja mwaka on the bad footing wona mwaka ucio watharuka probability you be moving from one problem to the next from one problem to the next mutumia ndara ina kira njira atiriri uria kiko yake gyakuire na kiko yake gyakuire niki tondu thini wa expenses cio cia thigukuri ni magire ku factor in education ati makare January yakinya ri moire rundu rwa Shylock you can roigwa kindu gitwa rundu wa Shylock rundu wa Shylock uraigwa ruruciraga utukona muthenya uracharge ringi 30% right mutumia uyu na muthuri wake ri moire runi rwa ciringi 50 through the Shylock na machajo 30% per month 30% ya 50 ri ni 15 nego na mutumia wa income yake ri ndingota sustain yo ni ru muthuri nake ena obligation ingi na maisha maria gikaraga runi ru rukari rwa mekiri into a burden makeja kuri hithira mareri muthuri ndarariha mutumia ndarariha runi no rabata muthuri ndarariha mutumia ndarariha maja gucario by the time muranyitwo ri runi rwengiri ngana meri na rware 50 ngiri magana meri ino kwaja kubrema na no ndakura no tefangi ona ndo fangire in the process gusha ni yo ri how no bare kuma na no gikiko cagi kwe no gwa kemire thino cio umire o haria spending ya thiguku-ini nikio turenda andu ma spend bia cio na bit of wisdom na makamenya ati thiguku ndio kanethire na ni magukutia kaundu kega muno na kegemaine na divorces no kaingi ugakora reason imwe icungereirie nene makiria ni finances tondu mutumia arenda uu ahuthirire mbeca kana muthuri ehithire uma na mbeca ahuthira mutumia agioka arigwa mbia cithire ku tuga atiriri thiku ici financial irresponsibility ira cause higher rate of divorce than immorality financial mismanagement kwa kwibanga maundu ma mbeca ni kuratuma ihiko nyingi ikue gukira ira irakwa ni undu wa immorality utharia na maundu macio riu tu asu mutumia haha ena muthuri na mena ciana ciao na mena neighbor mahana taguo riria wigua neighbor waku na ciana ciake ni maranyita thabari menda guthi Dubai ri nayo wathikiriria muthuri waku gutie kaundu arabanga aragweta ibangite nako ri kwanjika kwira wathini wa family yo ciana cigikira baba wa pressure dad mbango ito ya thikura niriku mutumia na akaja kwikira muthuri pressure we ka utarebangaga ta thuri ari angi nikio utareciria in the process mwata gutindikirĩa muthuri uyu to expenses that are not planned for
na mathiri atarabangĩire na no magakubaitio nawe tondu rĩrĩa arĩ fail financially impact no ĩgagũkinyĩra o nawe na nĩkĩo tũrenda maũndũ mena mũtaratara andũ mebangabangĩte wega na mũkamenya atĩ season ĩyo nĩ yaũka nĩgathira na mistake ĩrĩa ũramĩkire last year rĩ ndwaciripiti this year reke tũgathomaga atĩ mistake yaku ya mbere wagire ndũ wakwa kũgĩa na budget wagire ndũ wakwa kũ make sacrifice wagire ndũ wakwa gũ separate needs na wants kwĩ maũndũ mamwe to nginya ũmeke for example ndakwenda gwetera tarĩu ũngĩenda gathina ga thimũ rĩ no choose kũgũra thimũ ya 50 no choose kũgũra thimũ ya 20 no choose kũgũra thimũ ya 200 na no ũgũre ya 10,000 no thimũ icio ira serve the same purpose ũguo nĩ ũkũhota gwĩthukio menya atĩrĩrĩ income yakwa rĩ na savings yakwa rĩ nĩ iratwarana ndũkae gũkorwo na thimũ ya 200 no we kira structure ciothe cia savings and investments ciothe nĩ ifĩrĩte ndũrĩhĩte school fees ndũrĩhĩte rent ndũwĩkĩte no na thimũ ya 250 ndakora kinya maradrodi tha ici no marathikĩrĩria ũrĩa andũ maraspend maradrodi no marona tondũ ndagwĩtia rent yake tha ici ndarame ya gwĩtia rent mweri 3 mweri next month no nĩ arona maũndũ marĩa tũrekeka akona ngari iria shopping nĩ mũroka mwĩ nacio mapate marĩa marakorwo kwa thimũ icio wakinya January twakorwo tarĩte ndakona sympathy na nĩkĩo njĩraga handũ ũguo ta December rĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ hakorwo na temptation nene ya gũkorwo tũkĩ overspend rĩ ndũkĩgerie ona obligations ciaku rĩ ũcihingie mbere ogo nĩ rent yaku ũngĩhota rĩ ya January rĩ ona ũkĩrĩ gũmĩrĩhia December tondũ ũngĩrĩha maũndũ mamwe thaa ici rĩ no wa reduce exposure in terms of spending no wa reduce kĩrĩa ũgũspend ũgerie gwĩka maũndũ marĩa wagĩrĩirwo gwĩka January ũgerie kũmeka thaa ici no ũkota ina lot of cash no nyita ũgerie kũmeka thaa ici ogo to bills tũrĩ haha twa thitima twa maiki te wetera tũgakinya mweri 5-6 tondũ hĩndĩ ĩyo no ũkorwo ndũrakona mbia especially for December ogo nĩ school fees mbeca school fees tha cieherie to school fees ogo ciana gĩcoka thukuru ndĩciarĩkĩrwo mweri kuma mweri 5 mũgwanja hau ũguo ciana yakwa igĩcoka thukuru angĩkorwo mũcara waku wa December nĩguo ũgathomithia rĩ ũgathomithia ciana icio rĩ ndũkembe make sure nĩ warĩha school fees thaa ici o tene tondũ ciana itigeterera ũheo mũcara wa February mũcara ũkaheo wa January February itigeterera geria gwĩka tene ũcio nĩ mũbango ũrĩa twenda andũ makona kuo gathĩna kangĩ kanyitaga andũ mambura-inĩ maya nĩ kĩndũ gĩtagwo impulse buying ndigũbangĩte tondũ na karatu ndauga ngai gaka ndigũgatiga afu waingĩra hau ũkerwo in fact imebaki tu hii na hii sidhani tutastock tena airĩtu ya moĩ kwendia ona nĩ maugaga ni ndĩreciria mũnene nĩ akũrehe gĩkĩ rĩngĩ ndakũra moĩ kwendia gũkuonithia wa kũgũra thaa ici ndũkakiona rĩngĩ rũciũ ndũgakora kama kũrĩa mbei nĩ tũrambatia rũciũ impulse buy uragura kindu gitari mutarataina waku nikio twenda indo cio twenda kugura ri ndugicikona nacio uko chi budget ina nacio ciandikite ndiramenya ndiragura kina na budget yakwa nina wandike tene ni wathi shopping ri on by the way one of programs tukoretwo nacio guku ni nderiria andu ugithie ogo wenda guthie Naivas ka foka kũrĩa ũthiaga ũkĩka shopping yaku tia gũthie bridal wi gwaku nyũmba ri taboro thini kina kirabatara guthi kugura ogo ni groceries ni kurabatara guthi kugura ogo ni indo cia ukiruga ni kina kirabatara uhandike list yo nyumba ni kwathi wakinya kuro guthi ya kugura ri ndurathie kwanja guthiathiruka ku gucaria ni uramenya kira uragura no ku pick na utik ku pick na utik ku pick na utik ni nyona ladies are very good at that ando mafira muno na ithuĩ men tukona horo akwa gutira tugereka list tuthiaga kure ithio ngo mbeca kucikaci urathina cio cash kana wathina cio cie debit card wathi kure no ku pick ukaumira by the time urarikia ri ugurie kinye ndiro twekubatarite na no mĩo ngigura ndiro tabatarite ri ukwenda commit ndiro batarite it is true which puts again more pressure tondu wakinya muci uroro ndukana na bia nĩ ithirire so impulse buying it's very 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 important ndiracoka kira andu kangi na ndakagwetire o January na no ndakagweta ringi ro thaa ici I call wina plan ya guthie for holiday abo menye kwenda ugathi holiday na ndakwira most of the destinations ugeja kuri hatene uheo discount Tadoni he mukawa turare wa team building somewhere in Naivasha mukawa ucio turi kurare ro season November ucoka na thuthari mid of November ucoka na thuthari mukawa ucio pa night ri mari he ciringi 17 no ria twakirire mid of November ri my the high season muga 17,000 ciuka data 1,000 oh my
riu aiko githia na family ri na riu ringi per room ni agena increment ya 10,000 ri na mukwenda guthi gwikara wa andu iki ri no guthukia ngirigana ringi hau uguo no kono abukire tene igana ni ungiari safe niguo tukiri gwika ari booking ogo no afatara kwa riu icio horo wa 2025 ni muthiru tha icio turaje 2026 ogo icio horo wa holiday kwibanga tha icio holiday tia kubanga ya this December acha ode ni thiru ino banga ya next year wajie tha ici no menya ni njira andu he account itako money market money market iguteithagia ku build savings yaku utai na pressure na ni mbeca ungihota ku withdraw ndakero ngenda na mbeca account ni ri ari iko iki an interest every single day no iraciarana every single day hando komia mbeca bengi ukothio kona mundu age savite ngirigana rimwe ri ni athondekete faida yake ya 15,000 no na mbeca ko irakomete bengi ici 15 ndungiaciona ungiaje gu save mbeca o kahoro o muri ko ni gu save 20 ka 15 by the time wakinya hindi ya holiday ri wako sivite mbeca irio fatarite ni gakwa guciarire no ngicia ukiriha mkawa urenda kuriha ri urihe ari enough ri ono urihe deposit ari enough ri ni wako na discounts those are the things to do and you do at the right time so timing is very very important yes hena horo bigie mathire ni ukumahutiririe na hau ni hakoragwo he haritu muno Mr. Alfred tondu ukoraga riu thiri uyu ndie nguri hatia ugatura he andu maturite mwaka ucio wothe ari chain ya reke ngombe guku nigetha ndihe guku wariha guku gakomba nigetha uhote yani ni chain ya uturaga ukombaga mundu akarigo ngauma haha atia gituta debt management na ona mbere wingire thire wa thiriri no kwamba kwa access we mwenyewe wone ni hadra struggle ni ha gufatara guthie bengi ngombe niguo sort out gathira kadra athira thuru hindi ciothe no nginya uri kiura kimwe thini wa thiri mbeca ndiroya ri ciro ku improve maisha makwa ka kumathukia tondu ringiri moya mbeca ukathukia maisha mao hada ku improve mbeca ndiroya ri ndoya for project progressive carry progressive tondu ngi makomba mathiri ni ndo lifestyle atwe umenyete maisha mambo githemba giki ndungihota guthie ikinya rimwe the wa hau ndroni mundu ke insist na mundu uthinite mbeca kirithirite ni mundu njui akwa atwete athiete thabari ciake ciothe ndari athi economy wewe atwete athi business class macio mentality hana atia ri indi kuma ha guthie Mombasa business na kuma ha guthie Mombasa economy difference ni tathi na iguru nima urona guthie return uthie Mombasa nikio ta ngiri 27 just normal season 27 return with the economy the same freight ugithie business iroka ngiri igana no mundu mabesha kana ithirie kinya mathirio ma muthumbura ri wendange ota kuguthia kirathi gya kanini athie economy tondu aturite athiete ki ara work based on the past no akariga circumstances yake cio muthiri ni cenjetie ena mathire maramugia ena pressure nyingi muno makiria riria uri yathi ni kudakonda unoginya interrogate uri atiri thiri uyu ri woka kunginyukiria ikinya rurengi na iguru yi kana kunjokia ikinya rimwe thi na thiri uyu ri ni ndirachajo interest ya muthemba uriku undu ria ndiroka wika na mbeca ici ri ni ukota ku generate value igukaba that debt na ndige at a better position itoro ikora chajo interest ya tuge 15% no net outcome ya kile wenda gwika ni 12% wako na loss ya 3% so it doesn't make sense no iko oroya roniro at 15% no maundu maria ureka mautiga at a net position of 19% gain no hathondeka 3% margin ya 3%. Haya ndiro twambete humukiro hanini tuko tugicokeria nigetha tuthi na bena direct iyo Meri wa Kameme TV wina kiuria o giothe tutumire mutaramu haha ni undu waku kiuria giakura gituma thini wa nenda cia ukinyaniria Facebook ni Kameme TV Kenya kana thini wa page yakwa wahu wa Karithi ona kana WhatsApp na by hauthi wa gicisho twambete humuke tukorwo tugicokereria kahinda gatari kuraihu. Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako.
Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. Ladies and gentlemen, Waziri Super Cup is back as Waziri 1X Cup. And it's not just football, rugby and basketball too. Football qualifiers, Kitale done, Webuye done, Kakamega done, and Eldoret done. Round of 16, quarters, semis. Here we come from the 16th to the 27th of December. Sasa ni tiki taka. Who will be crowned winner? See you there. Burdan Kamili, Burdan Satima. Brought to you by the sponsors and partners. Powered by MediaMax. Get Africa's best entertainment anytime, anywhere, and now for even less. Here's what we're here for, duh. With DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. Wow. Just dial *400#, then 0 to choose this DSTV offer. Select your Safaricom Home Fiber account and the DSTV Stream package you want, now at a discounted price. Then select your home fiber plan, confirm payment, pay using your M-Pesa PIN, and click on the link received to sign in to your new DSTV Stream account. Simple. Then enjoy the best movies, series, and sport in Africa at its best price ever. Only with DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. T's and C's apply. Thegio mireri wa Kameme TV nitwacokereria nyambego ririkania horo begie mucere twendete muno mucere wikireirwo mucere wina cama mutarariko mwega mucere utangi guconora riria urarugira family yaku kuona uyu ndunyitanaga thiiri wa mabura maya ma thiguku bei uthondekeirwo biu tondu kilo emwe turakwenderia 250 kilo 2 tugakwenderia 490 na cio kilo 5 tugakwenderia 999 na ungiingira supermarket oyothe ya Naivas hakuhe nawe mucere uyu ni ukukora we ungenda gukorwo ukiugura no waraniri na CEO wa kambuni ya Jamii Pure Pishori Raise ugwitwo Alex ona ningi ukiugure utuke stock list ati ni wajia gukienderia andu aria angi namba yake ya thimu jokere ni 0700081115 na nigukora ngikuhe gift hamper ya Jamii Pishori Raise kire gwenda ujokerie ni kihotho muno tondu already anja ona ninguheire umothe mufati kugia inyothe tondu kirekire ndenda ukorwo kijokeria muthenya wa umothe ni unjire ni namba eriku ungihura kwa Jamii Pure Pishori Raise kuheana order yaku kana kuria undu o wothe wegemaine na mucere uyu anja yaku ritwa riaku na kuria uri ukutuma kuri 0791 084 724 thini wa studio tuna Mr. Alfred Mazu ututwarite wega ndirona andu haha makinyandikira message makanjira aritie matheri ogwo arauga nema tondu tuikagira nduka kire twakora hakuhe na ithwe ni twagura na at the end of the day ugekora ni utwikire stressed tondu kuthirire mbeca uria utakwendaga ona we ndukwirigagirira ogwo ugakora ni utuka stressed now he kaundu twakora twariria haha twagweta na gaka ni kaundu ka standards iria mundu akoragwo eseteire muturire wake ugakora nie njue saluni ndingethie kundu kungi ni njue haria thia saluni nie ndwara ndingikira ingi ndukanje njikare na choro ni njikagira ndwara na no nginya ndiciikire na ni hakinya handu finances ciakwa itirajetekiria ai niguo kia gwikomba kiguire twari horo wa lifestyle yes na njuge muthikiriria eka undu very interesting haha niguo ugikasabe yaku na thaici ni ukuona there could also be a reason kiria gitumite growth in our population there are so many ladies that are single oh yeah men are running away from bills yes riu ni wacama ina muritu mwega taki na mudrone kakina kawira kega no standard ciake urageria kumatch ndurahota tondu kuri ariaga we ndumenyete gukua irio uri a Java wina account no gathi muhuraga raida akarehe miri ciaku guku wira-ini we kuri thia salon
Kwi kuria gura nguo. Kwi kuria mugura handbags na redes ni dimenya I don't know. Ni kinyona ona ngaiguration da understand niki what is between ladies and handbags. I know. At mudakura handbags every other day no muragura handbags iratu every other ona iri wagurire thisi wa ndoro rahuthira na ni wenda ingirite hena ingiri wonete riu ri tukina kathina kuga standard uruga atiri kirathi yakwa ni giki na ni ndikuire kirathi giakwa niguo mundurume oke we ni abatie giake niguo tucamanie yes na maundu ma kirathi mahatumbura andu marasafa quietly that is very urahuthira mbeca ku ciothe ukiria ku maintain standard mbeca ciathira ukanjia kuoya maroni na ndio andu matingimenya maroni roya for now tingimenya tunena gori o smart no maka na we sawa tukamenya riria gaita na ndumo riria maundu magathukana uri muri kuri haroni niguo tukona na tuonete celebrities o goni magitahwo ukona kari karara ai na kori ni gathie gakuiro fara gatagati ni ndonire one of the celebrities gari on Mombasa road iratoirwo in the jam arugamirio guo ndatiria kiurio weta watakana ni gari ya menya ka BMW how no breakdown yokeire shuka urecia mundu ithina BMW ri tu akirathi ordinary nima the next bad na maintenance na maintenance yake ni how to comment BMW on the road ndagithi guikara na ku in the slums araikara in a very upper market ni mundu cio mete kicio kimau ka mundu cio kimete na Karen ka mundu cio kimete buruburu hena standard yake kuri athi ya kuria kuri athi ya kufuero ngari yake kuri atora ngari yake car wash no andu ngi mara maintain standard icio na mathire mathiri na mano magite goro urona mundu awete mathiri mothe aka exhaust kuri arata athie kuri sako ciothe aka exhaust athie kuri Shylock ciothe aka exhaust riu tha ikira gitigarite no commit suicide na handu iri atiriri to ni lifestyle dia mehota ri reke juke hanini reke thame iguku ndiraikara gari no ndirathia nayo ri ndiaciaritwo nayo niguo next 5 years ni ngumeria nyanjie kaist nyanjie istiri nyanjie ku grow pole ndaikara Karen ndetikira thame reke nyanjie buruburu ndaikara Runda reke thame nyanjiririe Kilimani ucoke kinya rimwe kameri waje ku build ring andu matirenda uguo na ndikiro na tha ici the level of misery financial misery in our country iguru muno tha ici andu aingi ona matingihota ku face family ciao mwino ka muci mari ari tono afirire ndino amenya tha ici it's just a matter of time you are hitting the breaking point no daika yothe kugithogothana ona andu marakigurwo kinya ngari tondu mundu ni ukimutirekire mundu akihota gukomenti standard yaku akurehera gakari no ndarakurehera gathire ni akurehera tondu enda gukupolice niguo nyanyie pressure nyumba iyo niguo ekurehera kari kau na ndakurehera kari gakari ni ndareha deposit ya 30% balance ni kurehera ndire ho kahora ndanakwira uguo rece ni yagurwo no horo ucio ni warika no ukirite muthenya umwe ri gukare mari mundu ucio ni gakuherera ukore ukiona auction nayo megitini ni ngari magiro murimo ira yao ngari yote kinde ukarutira document ugatuka surprised tondu andu menda wikara kirathi kire matara afford tutitikire in the new year ka tutagika self audit ugenie ndi mazu kirathi giakwa kuringana na income yakwa ni giki na ndi mundu enda gukenia ti utika maundu ma gukenia mundu uramukenia urasafa we iki ni ngwenda kwanjia haha gakari thiana gaka ciana ciakwa thia we ndakionire mundu kinya atwarete ciana ciake abroad ndota igiri na andu acio matina structure njega muthuri na mutumia the husband ni roya mutumia ni housewife unfortunately immediately after covid muthuri ni akuire akena heart attack na again attack it was a very sudden death utikindu wefa ti andu akomere thibitari yakwine hinya muno makiria ni andu matate comprehend riu ri mutumia ri ni housewife ni kota kuriha school fees cia ciana cia abroad na no ihe kwamba guthie through succession niguo hota ku access mbeca cia muthuri niguo account cia ba ku freeze ciothe ni fegi kinya muthie through normal process na no ni mwana tuhujagia maundu mara tareka atire mwakorera Alfred Matthew ni financial doctor no we mwenye ndarebaga financially wakora mundu ni roya no ndebangite legally uguo ndanda will ndina trust uguo uri agakua family yake ikaikio in a mess maikahota ku access besha kana business ya muthuri aranaga
marateke miaka na miaka mutumia uyu ri situation ya ikirio ri dai na in avenue ya get this to dependana allowance iria araheo ni muthuri through the office. Yes. Adu akira makeo mushara how no mutumia akiretwo in the payroll aheo as allowances riu to muthuri ni akuari na ni very sad death ile mbeca cia account ikutikuma ri na cina cithukuru ri kuri abro no menya utukona horo wa atiri ngari next week acha ni hau mwana kiripoti kirathi on the first day athia na confirmation ya payment no kwaja kwerugano na rekegura ka nduka kuri yari experience ya goreto nayo ri Radroad makoma connected na institution ya mwana athomera Radroad akwe clearance ira ura submit to the institution ya kurane wena kundu wa ikara I got to create Radroad ri no ndoko na clearance ugo university order maja kuda out your credit worthiness na credibility yako ndaja kurio ciuria wena ndaika uthogesho wa Kenya ndu kule kwa kulo twike ni ku waste time kuo so ndara kugate I'm taking people back to the starting point turafatara to build a good relationship with money. Statistics that show that is you know atiriri 85% ya ado marivaga above means kuriva above means ni kugatiriri uratho kuma ngiri magana meri no lifestyle yaku irafatara ngiri magana meri ma 50 uratho kuma ngiri magana matano no lifestyle yaku ni ngiri magana matano uratho kuma milioni imwe lifestyle yaku ni ya 1.2 ando mara speed base anjokereria marathondeka ici extra ira umako ni mathiri na initially guti mundu ukuona tare ndu munene muno no mathiri macio no mara grow mathiri macio mathia make grow wa kahora he handu marekinya mathiri macio mabast ndungima manage rigi how no andu ingi mari kiwango ki about 90% of people marathi makurite marwete retirement no matiebangite for retirement ordinary in Kenya ri andu maritare miaka 60 no hena mundu wina miaka 57 arahuthira mbeca ta mwanake he mundu miaka 58 muiretu arahuthira mbeca ta kaitu kanini hena muthuri we miaka 59 arahuthira mbeca ta atigite miaka 20 na imundu atigite mwaka omwe thiku cia andu marakia na heart attack wa unengero marwa na employer makuru retire next year kali gone heart attack kana kana thina blood pressure that is true na mathina maingi ma mwiri tondu ebangite no mundu ebangite gateneri no rathi kwira employer Mr. Employer ndaki miaka 55 na gukundira andu maritana na 60 no ni ndenda kuritana na 55 tondu ebangite kuna tikiri ni ngahuru kini becha thondekete niguo mwandiki andu aya young people no ma take over tondu ebangire na wacho kwa retirement ro mundu cio rathaka golf gakari ni kega ni gathambie wina mundu wa wira tu ta imagine wale CEO na ndo rathambia ngari bica njuru no eka mathabu macio wale CEO urakwagirwo back left urakinya security detail riu no rethambiria ngari na mutumia waku nyina wanje roge nduke tothambia ngari tondu hagire kwibanga ndugata gutura kinya ngari ka wash uramenyerete gukona a good medical cover ndo rare mwandiki no ri tondu omire wira-ini bill urathumbura ndo the itura ciana ciaku no cigire piu relatives ciaku no macigire piu nundu akabiru ga ngiri magana matatu andu matinda kwibanga by the way andu kinda iki marathie season ino ya holiday ndarariki ku notice andu iki medical cover ciao ci expire December please muthikeria wakwa ugithie thiguku wambe make sure your medical insurance is in place tono uria kanya mukae kurehera food poisoning ona mwana waku mwathi na kuria muguthie holiday no agena kaundu kamurehera food poisoning tutikomwaje kuhurira andu thimu kumera muna emergency ciothe eri make sure no arehe medical cover yaku no hage na ka medical emergency ndo hati ndo githumbura andu no uthie kinya kundu rafata gutuka airlifted no kota nduke na medical insurance no kwa airlift utimu nduguteithika hena group ege andu mathi thiguku na mundu cio akona kari kanini no thiguku no renda guthie ri anda gukombora Prado guticajeshi na ndina murata wako omwe amire US na nigucokeria ngatho to mundu cio ndakigura ngunyo turani aramire Seattle Kenya na mbere yake aranjiria mathuri na ngomborere ngari ihana kabira yitu ndimukomborere ngari ihana kabira yao we ndathi ndirahura murata wakwa thimu ha Parkland Sports Club atuyaria ka Prado kega gatheru no ne ka feturu na mutumia uranjira ukite gukuna ndota yake na mahurukanga gukuna ofithi kuciga gucieme gucoka mathiri na ku up country kwao na mathi me ikara wiki igiri na moka ni mecoka mathia marauge menda guthi Masai Mara mena to travel me ko ona tuo
no gari kana gukombora ga kombori igakomborirwo ni urakombora mbeca cigana o muthenya atairwo 25 o muthenya ni 20 no rekira maguta o muthenya ni 25 na mutumia ucio tũraumire Kenya miaka ta 12 ri uguo ndarahota kumanuva guku na ngari cia thaici ndarahota kumanuva guku koguo na ndereba ndereba ndiamenya mũrĩa mbeca cigana rĩu tũrakiuga atĩrĩrĩ wona mũndũ oka gĩcagi na ngari rĩ wetira kwenda kumenya na utire ku na ndukamukofie tiga pressure ate tuna uko mubira kana Prado atucia uko na Prado ona niko matia na Prado ogo we ndukonayo ndugathi gukombora ogo ndo ina mbeca gukombora to kwina andu mbeca ungi guthira maikombora Prado cio magithia up country wifange menye ngathi una na kwi mathaa mari okinyo ungithie thio ko cikanjiriria ri aiko wira karutha kura utaga wira ri to kinyo thie muri 24 niguo cost ya transport hinde yo ri yako very high yako very very high na jamu nyingi ukona hata ukarafara aiko ni ukona rutha ri tukime uku on Tuesday tukime uku very early Wednesday niguo riri obiti gira ki tondu oria turakwirira mweri 25 noguo congestion ci nyingi na noguo cost ya transport iko high ogo ne ndora magithia matikina ngari ringi makihuthira public means kuma guthie kuta kitare ri thaici no koma rari ngiri imwe no gwakinya mweri 25 ndigwa mari ngiri 3 we kono mundu rakeheo mushara a limited amount of money sure athukumaga every month iri now ni ongerera budget ya ngiri igiri over and above iria ngirarehire ri no menya no ngioke yakorituhirwo ni wega ubange umenye ngathi iri niguo uthire gwagiriire ngathi mathaa mariku to kwi mathaa mangi marakona goro ugire kwibanga banga na ngathi naki ni ngari ka ngathi ugathi atia iria kwibanga banga good tukirikiria o andu magithia gicagi kuri andu marathi gwi kindu gitagwo black tags tondu ku rathi gicagi mami wanyu etereire nguo njeru etereire raba njeru gitambaya ni kero gifurana no nginya mutwarire na ukorwo kirora nginya andu anyu your sister nginya ka your brother kagurire tukuo no haha warora mbeca irio rona na maundu maria wetereirwo ni aciari akuthi ukamahingiria hau niho wiragwo kinya nyomba eno riu nona ni rakiura guku gufatara mabati na manama nduri na mbeca icio black tax Kenya ri ni disorganized andu aingi muno financially ithu kuringana na to bring it up we coming from a society where aciari matire na mauwezo maingi uguo ri ni guteithio mateithagirwo ciana ciao araguthomithia ena ni ati warike guthoma na ona kawira kega na ni ukamuteithia kuthomithia ciana iria cithutho waku niguo kaundu haka ka family ati wandikwo ni uriteithia mamu wanyu ni uriteithia baba wanyu ni uriteithia sister ciaku ni ugateithia brother ciaku ni ugateithia auntie ciaku ni ugateithia uncle ciaku ni ugateithia nieces no kaundu kau ri ni kaigicite andu aingi to matiramenya atiriri what should be the extent na ni njiraga andu work with a budget tia ukira gwekorera ati we ni mamidira kumugura nguo cia mbeca cigana ona my father ndamugura cia mbeca cigana ona my sister ndamugura work na budget no work na budget ri peni nene ino andu maathira through ri ni ukumi reduce to taru andu maathie acirime ukona out of expectations maundu marendo mahingirie mushara waku ndingi ndwagwitikia gwika maundu macio mothe holiday kwi maundu mangiko April kwi na maundu mangiko May next year no no hata wikorera in a situation uroni utawa mothe ni agent umeke thaici na we maku mwenye ndwikite no no ura request wa be ikire andu aciangi ogone family na ti uru no ikana mubango tondu wika maundu tena mubango ri no ikora in crisis kegwe ga story kanini o tukirikagia he mwiritu ndiramenyire not long ago out aira na bengi mwiritu ucio ri aranjiri handikirwo ni bengi ri baba ona mamu wao ri hena roni moete one of the banks uko Kenya roni moya ri urwa development ri ni magiririe muno kururiha baba na mamu ni magiririe muno kururiha no ni makinya handu maja to maira ura magithie mogo ni kurima iria ki matihota guthondeka enough money ya sustain roni ruria makenja go struggle maja go struggle ri wajige kuona baba wanyu mamu wanyu matireguithania kona he ada matiraneria thiko ici tondu ni pressure ya roni ndiria munitu andikirwo ri niguo niwe first born ni unire riu haha ri ara marathie ri ta makanga ni mekumena na fiu akiona niguo safe marriage ya my father na mother ri kene matie kuri haroni ruru munitu yo arathire Kenya Bank Sacco aroya roni roni ruru 1.6 aroya roni 1.6 aroka account ni ya joint account ya ithe na nyina aramarihira
na rä baba waramwĩra baba ndamũrĩra mbeca muna mam nĩguo tondũ na muna bada nene mũno makĩria ndona kĩ mũkinyĩte handũ mũtaranĩria nĩguo tũ maũndũ manyu megũtuĩka pressure nĩ gũthirathira mũcokere maica marĩa manyu ma kawaida muote kwĩbanga ndũ wa retirement arakĩmarĩhĩra rũni rwehera na kũu kwarĩ celebration mũthenya ũrĩa rũni rwarĩkie kũrĩhwo kwagire big celebration now here the sad part exactly 3 months later baba wagiria kĩ wa rũni rũngĩ rĩu nĩ kuga atĩa wamũrĩhĩra rũni rũrĩa rũratũmĩte mamenane wamehereria burden nene aciari aku nĩguo macoke kũgĩa na thayũ tondũ na maragĩa na blood pressure nake mũthĩ amenya mũthĩ rĩu tondũ wamuone no mũrĩhĩre rĩ arigana wona nĩ rũni roire acoka o harĩa oya rũni rũngĩ twari horo wa black tax rĩu na tũgĩthiĩ mũciĩ rĩ nĩ tũrabatara gũkorwo na budget ka kĩrĩa twabatara gwĩkĩra sherehe ũkiuma gũkũ ũthondekete budget iyo na ũthondeke na mbeca wĩ nacio ndũkae gũthondeka na mbeca ũtarĩ nacio ndũgetikire kwanja gwĩkorera kũndũ hakomba mathire expensive nĩ gũthiĩ ũkahingĩria andũ maũndũ ma lifestyle wĩbange no kona ka budget kega ũkiuma gũkũ nĩ ũramenya ona kwĩna andũ angĩ bado ona tiga black tax ona kwĩna andũ lifestyle ciao cia Christmas rĩ mara spend way beyond limit agĩkorwo nĩ kũheana tũkuo twerũ ũgoria tũingĩ ũgoria tũingĩ biũ ũgoria nyingĩ na ciaku cia mũndũ ũngĩ ticere kuragũrĩra nĩ ciaku we mwenyewe nĩ tũrabatara twĩke maũndũ na control handũ hothe mbeca ciaku iraingĩra ũkorwo na control tiga gũteng'era ta thirathira rũciũ hĩndĩ ĩrĩa andũ athiĩ ona January thĩinĩ wakwa ĩrĩ oho ona nĩ twakorwo tũrĩ o muoyo kwĩ maũndũ marĩa ũtakũhota gwĩka thaa ici tondũ income yaku ndagwĩtĩkĩria ndũkĩmeke ũkĩmaspend throughout the rest of the year no ũgerie kwĩbanga na njĩra ũtarĩgĩa na pressure wĩige kĩrathi kĩrĩa ũra afford ndũkage kũiga kĩrathi kĩrĩa ũtekũ afford to hau no Kenya tũtũratwĩ competition-inĩ ona thaa ici holiday nĩ competition nĩ njĩra andũ competition yo njĩga holiday nĩguo tũnaga competition iyo no ũkũmĩona thaa ici angĩ makĩrĩ gũcindana shopping no wagũra ngari njerũ no wathiĩ gĩcagi na ngari ya goro no smart gũkĩra ũrĩa ũngĩ no nguo ciake cimataki no uma ciake cimagĩkomba no maũndũ macio mo tũkona mo Kenya reke twĩbange twĩtarogete maũndũ twĩke maũndũ na njĩra yagĩrĩire nĩguo ona thigũkũ yathira rĩ twakorwo twĩna nafasi ya gũthiĩ na mbere na gũcelebrate nĩratũtwara wega mũno na oho no wega tũhutĩrie nginya andũ arĩa maheanaga magakĩruka ũgakora rĩu we nawe ona ndũrehũthĩra harĩ we nĩ kũheana wakinya kũrĩa gĩcagi jeci ya nduthi ĩgwetereire hau ĩrauga na ingĩgahe no cia show off nĩ andũ mamenye nĩ waikarire wega ngũre mũmbiagire wĩra mwega atwete mbia gũkũ no gĩcoka gũkũ ũracoka gũkora mathĩna maku magwetereire tondũ ũtigĩte webanga wega ũkiuma gũkũ ndũkae gũkua mbeca ciaku ciothe kuoya ũrabatara cia thigũkũ-inĩ ĩyo no tiga kamsada no tiga some little money back at home ka account ciaku cia emergency nĩguo acoka rĩ wakona handũ wakona good footing nĩguo twina ndagĩka igĩrĩ ndagĩka ici igĩrĩ ngwenda gwĩka ũndũ gaku ka mũthia he mũndũ wa gũthikĩrĩria auga nĩ ndatua itua nĩ ngũcenjia na nĩngwenja gũsave wega and of course nĩ ndĩramenya haha nĩ harĩa habataraga financial advisor mũndũ mũngĩikara nake thĩ akwĩre Mr. Mathu niĩ thũkũmaga ciringi 100,000 ciringi 50 ndeithĩrĩria you know ũtwĩre wonekaga ko na andũ mangĩkũnyita atĩa thengi mũno mũthikĩrĩria witũ wa Kameme nĩ wakorwo twete na kamweke na matũ maku gũtũthikĩrĩria na nĩ ĩno nĩ thabarĩ tũkoretwo nayo kuma January kinya haha toka gũtiriha na nĩ ngenete mũno ndũ arĩa makoretwo magĩtũthikĩrĩria na especially arĩa makoretwo makĩtwarĩria kwĩna andũ mũno makoretwo makĩnjarĩria kuma Kameme na makanjĩra ndagũthikĩrĩria hĩndĩ ĩna na ngĩigua kaũndũ kana na ngĩona nĩ ngwenda gũkinya ikinya no nyende ũndarĩra ingĩanjia kũbanga maũndũ makwa ma mbeca nĩũndũ wa ciana ciakwa nĩũndũ wa retirement yakwa na ningĩ nĩguo njikare ndĩ mũndũ mũgacĩru financially nĩ andũ aingĩ mũno kuma January mokĩte kũnyona wabici na nĩ ona thaa ici marathiĩ na mbere na kũnjarĩria niĩ ndĩ gũkũ Nairobi na na kambuni ĩtagwo His Africa rĩ nĩ agency ĩkoragwo ĩgĩserve Old Mutual na Absa maũndũ mothe ma investment kana wĩka short term investment kana medium term kana long term tũikaraga thĩ twaũtara wega twathikĩrĩria maũndũ maku mahana ngakũhe advice njega na ndakũhe advice rĩ kwĩna product Old Mutual na kwĩ product Absa Life iria tũngĩoya kamwe kana tuwe karĩa kangĩ harĩa cia gũteithĩrĩria kũ build your own savings tugaga atĩrĩrĩ if you do not plan poverty will plan for you waga kwĩbanga mathĩna nĩ magakũbanga waga kwĩbanga mathĩna nĩ magakũbanga ũkũhe kaũndũ kamwe njũĩ about money mbeca itiohagĩra mũndũ money is very unforgetful all the mistreatment ũreka mbeca ciaku na kũhũthĩra njĩra njũru mbeca itikariganĩrwo mũthenya ũrĩa ũkoragwo ũgĩcibatara nĩ gagakũhithĩra we mũthikĩrĩria angĩkorwo nĩ ũkũbatara ũteithio
wajira yothe kimeciria urongata kwibanga ni undu wa retirement ni undu wa guthomithia ciana ciaku o ndu wa kubanga ringi ndu wa kwanjia biashara one day wenda ukorwo financially stable maisha-ini maku niguo avoid maundu maria tona andu maikona muguku bururi-ini witu. Please kindly reach out to me. Trendaga na ritwa njitagwo financial doctor. Yes. On all my social media lines, I'm the financial doctor. Na namba yakwa ni nguheana ya thimu 0722 310 584. Yes. 0722 310 584. We wathikire na wende kweka gutaro handu homwe kara haria hangi hurira kana unyandikire message wahura ndaga kuya ndukamake ndumira ka message ihinda ria kinya ria riega rigukuhurira kana gwandikire message na tundu tungi wasiriana niguo tote guteithia unyuki kemi. Otherwise hira riri ndakumwish Merry Christmas and a very prosperous new year. Tugucemania hindi ingi gukugia twe mweke cio after the holidays na gukihope mwako mukiana good testimonies aria mathikiriria kira tutarite andu na mahata ku execute niguo next year tukianjiriria ri tukanjia on a very good footing. Thank you so much. God bless you too. Merry Christmas and to you. Na ukorwo na mwaka mwega uyitoni rathimo cia Ngai. God willing next year tugakorwo haha twanjirie mwaka wega. God bless you too. Bless you. Thank you. Mwereri wa Kameme TV ni kirenda ino kanake muthenya wao mothe atene waga gwibanga thina ni ugugubanga rureke heane hamper gift hamper ya kuma kwa Jamii Pishori Rais. Jokeria kiuria giakwa kiria gukoretwo gikuria muthenya wa umothe na kwa ihinda riri agweciria kiuria giakwa kiuma nena mbere ko ya thimo. Okay, thank you. Muhotani wito wa muthenya wa umothe uria bakorwa gitwira ni na mbere ko ya thimo ungihura kwa Jamii Pishori Rais etagwo Jeremiah Thiga kuma mwena wa Embu County. Congratulations mundu gwetwo Jeremiah na ni ndamenya tugukorwo tugikuhurira thimu nigetha tukumenyithira gift hamper yaku ukumiamukira. Ni thengio ni ndakena tuma na ihinda riega na maundu maria twaragiriria tugwethagira ataramu aya makorwo mari uteithio kuri we maundu maria maragia itikira kumarutithia wira nigetha utuke mundu wa bata. Nie ndacokia ngatho timu yakwa my super producer Jemo Shai asanti Jackso director thengio muno ni njitagwo Bahu wa Karithi gakwendithiria tuko mwega wiyoretwo ni irathimo cia Ngai tucemanie muthenya wa rucio. Kameme TV muthegi wa ruriri. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rikiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira na nikio guku gwa Kameme TV turitirithanagia nawe kwagirithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Shege njitagwo Kimani wako Njiri. Nanie Njoroge wa Kimani. Atunyitanire ithuothe nie Maina Kihumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambiriria thinashara cia kiroko nginya thaa 4 cia rucini. Jamii Piwa Mwea Pishori Rais
niguo mucere uria wihotanĩire na waruo urekanagia kamwe naguo mutararĩko nĩ mwega muno. Oh yes, no akeiguĩra na rĩu ndeto yagereire haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice nĩ ũgũthĩtwo ithano wa Naivas supermarket ciothe, harĩa bagiti ya kilo ĩmwe ũrenderio 250 handũ ha 300, 2 kg ũkenderio 490 handũ ha 590, mũhuko wa 5 kg ũkenderio 999 ũkahonokia 450. Ingĩra Naivas yo hakuhĩ nawe, kana ũngĩenda kwendia Jamii Pishori Rice na wholesale ũhũre 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins.